kuria thika witagwo Bismarck akorwo gikundi gitagwo Friends of Friends thaici ari okapenguria aranjira ndiramwiro ndirio kuria kapenguria gaithika muno mundu gitwa Bismarck na wona athuri acio the Friends of Friends na atumia acio othe wasalimie sana tuthi gatheti ni kana heno kindu konda gutha acha tuthi gatheti nundu wa mathaa na the Standard Kalonzo Musyoka mutongoria wake magitagwo Wiper wa kuma county ya Kitui aroiga atige gukuo guo rakuo kuhuthio na kwagwo arauga gikiro giake na kiuga giake ke iguru wa warerwo ati akorio ciuria cia gutuika running mate wa Raila araugire acha guthie ciuria icio ona tutirakira hau Njoroge cia Kalonzo ndenda tucirekerio haha turekaniri nake haha yo haha ari no turarikaniria nake aya araugire wetu wa guthi gwika atia gikiro giake na rarabish na ni tuona mwena uria wa Azimio ri wina alternative ya ikambaini kwiho ngiro akire hau na twacoka tuona Raila na Ngumo ikambaini ukira Kalonzo haya araugire wenda guthie ciuria iriku kurio ciuria tondu kurathondekirwo kamiti iria ikuria andu aya ciuria aria megutuika running mate Raila Odinga hau kianda turerwo horo wa gitigia president gitigi kina makiria mandu 50 aria marakienda nikengia gutanga IBC tondu riri IBC no ginya tigirire andu acio the maruri mao nake ni rekirwo ki iratathini iratathiri na andu 47 kana hakuyo 50 ri ugathia atia nikuga ballot ya president tuga kuroiga na gatheti ino haya umwe wa agikua na mundu no agikue mundu agikua nani adeclaretwo ni ararugama gitura gia president agiriire githurano gikanjwo thiko 60 gicokerwo ringi after gitirio thiko 60 gitirio mundu wangikua mundu othe ararugama gitura gia president agire kuheo ugitiri ni thirikari we na uria mararugama nake na nginya gwake kuraikaraga Nairobi na gwake gicagine thirikari ni kuhota uguo security ni kuhota kajira 94 imahe security no ukona security 24 hour utukona muthenya guothe urathie taru kwa muhiano ri Ruto na Raila no nginya mahe security iria magiriire ona acio angi na mara na running mate kwa yagiri ona no nginya meke atia ndureke ngwira ni amararugama Njoroge mutitige kuhuthia andu bururi uke page 6 ri tukire na aria mararugama meta andu kiumbe kwena mundu kinyiria mweri igiri maraugite ni megwika atia me hau presidential dependent applicants aingi matire ciama kwena mundu uretwa Aoko Bernard Ongir tuthomere mwe Aoko Awoda Begum Gishira Githii Irogo Jeremia no yeto Irogo James Kamau haya Jeremia Nixon Kukubo ni ria rugama ringi maita maingi muno ni mundu wa maundu megi horo wa ihoto cia muingi ni perenio he's a perennial standard Kagumba ne turite rugamite Kagumba he na Kamau Kanya na Kamau cio retwo George Munyota totitarainie Kanya haya Kanya retwo Stanley Kamau Kariara Eliud Muthiora oni ari arugama ringi no ari kana hindi ringi ya ne amuririkana wega twina Kathae Peter Donga Katoni Benjamin Dambuki Kihuha Esther Waringa King'ori Patrick Kariuki Kinyanjui Edward Jenga Kiprono Felix Koi Grita Muthoni onda kwira no ari kana hindi twamonire gatheti-ini haya Ruben Kigame na ritwa riake surname ni Lichete tuna mundu wetwa Masera kana Erazat Nyamera kwena Mbogua Benson Mwaura Mbogua ge Zablon Karaja Mukenda Jeremiah Simiu twina Munga David Chome Munyeki June Juliet Mwarania ni Paul Muriungi Ng'ang'a Gibson Ngaruiya Ng'ani ni Victor Obote tuna Geshu haya Geshu Moses Geshu kwena Ngige Faith Wairimo Nyaga Jeremia John Mwaniki uyu uri ni muri wa uria wari Jo Nyaga no amwona ndamuna mutigaire murata witu Jeremia John Mwaniki kwena Nyagoko Jacob Obanda kwena Nyang'ori Oanda sorry ti Obanda ni Oanda Nyang'ori Dorothy Kemunto Nzamalu Samuel Mwangangi Nzano Jared Chula Ombunga Bernard Neto Odhiambo Kevin Onyango Ogaga Stephen Owoko Ojijo Ogilo Mark Pascal Otieno Duncan Oduor Ouma Pig Bean Odimwengu tatabari rege Pig Bean Odimwengu Pig Bean Odimwengu Ouma tuna Wajege Harrison Njoroge Wanyaga Joyfred Dongo na Waweru James Joseph Bogwa haya acio ni ando independent marenda gitigia president
haya umothe mundu gwitwo uria ni araregire kurugama page 7 page 7 mundu gwitwo Shahbal wa kuria Mombasa araigire ni go support ni go support cio raheirwo na etagwo nditwa riu ringiaga naguo uthithomaga wega Abdul Swamad Nasir araigire ni kumu support na imo tigiti wa kiama kiria ndagari araigire ni kumuhe uyu ni mwana wa riri wa Sharif Nasir wapende wasipende na mvita niyo yaganirio kana changamwe kana kikiaganio gichika jomvu gikirehe jomvu ngociane na kianda kiu haya riu ri Suleiman Shahbal na ni mwega uyu wagiko ni majiraga aria me Mombasa majira mundu mwega muno riu ni aretekiria gu support Nasir na no wega tondu riri utatiga ndakora araigire atiriri I stepped down after it was agreed that I will be given the opportunity to develop the special economic zone utatiga ndakora na mutiga mwahu akoraga igima hau kiandari muthe turariria maundu ma megi horo wa wandiki wa mohoro na muthenya wa iro rari muthenya World Press Freedom Day kuratika andu a mohoro ni maragagio muno ni thirikari ino itu kuratika andu akiriari goko gitu kwe yathi ithuĩ kana thirikari iria ingĩ thirikari nĩ iragiria mohoro makinyanĩre makinyio marĩa magĩrĩire to stop harassing journalists na kwaja kuria kũru mũno na ti gũkũ gwitũ ta Tanzania na Uganda ni tiguo hau ti ogwendaga na turero kwaja ona boy child ya journalist ni ranyarirwo sexually atonya mohoro aria male ni maraharaso sexually makorido-inĩ na gallery na newsroom ni gukora mundu rume akinyarirwo ni mutumia utunyariragwo Njoroge ona igwe gakora taru gakora riri mwiritu ni camera person na kada ni journalist hindi ya the other way round ati kada ni reporter mwiritu ni reporter na kada ni kiria ri ikuaga indo ciothe mwiritu ukwetu ka microphone na kiria na thindo twake gutiri guteithio ona waingira ru wabici thiini ri ni ukora mwehumbira ni muru mundu rume ni aranyarirwo na ndagithi kuga ona ndungigwa ni urathumbũrwo ni mundu Njoro no hothi guthita kuriu no hote kuga ni ndu gutiagirire no hote na ideal situation ri ni ndwagirire kuhamu tau no uge John ni arakuhama ni age hama no njuge to ndiagirire kuhamu I'm not supposed to wagiriye guthita to the relevant authority tondu na ningi igetia haneta ndiramucogotha ona ke akundengeria ku atiriri mundu rume no thitange ati narahamu kainge kiria twikaga ri mundu rume ni kweherera taru ona gacira kwa kweherera kana gutika advantage ni gukenerera ni ndirona undu ungi twina mweri umwe page 8 twina mweri umwe wa riri twina mweri umwe wa kuverify kana ni twandikirwo ni IBC uthi urore mweri umwe urore kana kuria woire kura ri no kuo ndukakorwo kuria woire ri wi mutume kungi ndendo thiga kaditi kaka getagwo biashara business daily page opijio ya mbere heka ukamakia hauthi uhoro wige NHIF tamaka wata ku register NHIF aikoro nduri na huduma number anjita more than half of the National Hospital Insurance Fund members risk being locked out of the healthcare over a state directive requiring the use of the NHIF principal fund members as the single source of truth for all government services. Ati thirikari yoe kana ya huthirie yugete ati ungenda kwaria ma yaku no yonekire wina huduma number injira iri ingi ciothe ta passport, driving license, kifande kuonania uma kana wewe yu njira ria thirikari ngemenya wewe yu ni ku produce huduma number ni ciumire ni uri yaku ni ndi yakwa cio yakwa ko ni ndi dawa ni matumagira mundu ka message ya kuri ungithie kugira ndu ucio riu no anjia kumakia andu tondu ikondo ngigithie tondu kurati kanuthia ha Kenya aria me kwa NHIF matiri na huduma number naguo riu no na kaundu kaundu karituha
ni kwanyitana ndaiguire kayo karia karero na gikoyo ri ni kwanyitana ati twakeretwo tuwe na mbeo he mundu ajira ngeithia mashabiki ma Liverpool ati muthenya wa ira ri marathire guthaka mubira wa Champions League mathaka na timu ta Villarreal ya kura bũrũri-inĩ wa Spain irathakagira kiharo nyendete muno gitagwo Estadio El Madrigal gitagwo Estadio Ceramica na marahota na marakinya final riu timu ya Liverpool ina final ya FA ni irarwirira gikombe gia Champions League tondu i final na no irarwirira ligi tondu matwaranitio hakwa ha na timu igitwo Man City na no rakirikana hari na ikombe kingi ira carie kindu itwa quadruple neguo riu mashabiki ma Liverpool matongoretio ni Kevin kama ni mwe na mundu gwitwo Benjamin Wangari ukumuona magaithio kesho ni mashabiki wa Liverpool irenda gucinda kiria inya back to back igucinda kiria inya no icinda ikombe inya ti no ni gucinda inya iracinda ikombe inya by the way he mundu igate au ha guteka advantage andu maingi ni matekaga advantage tono kone kire tu urendaga kerehe tondu riri ni ndeka mathabu ma riu uria mundu angithi kwa ni araha uria ingi ngwangwite thiete kwa HR nyambatirire stairs icio kwatendera hamwe ni Helen Maina mwangwite ruku ngiambata kuigu arume matiugaga arafu ri no wageithire mundu gitwo CJ akoragwo kuria bũrũri-inĩ wa America aranjira kwina he oreke ngwire my friend it may look hot andumiraga bica no wone ta kwina kire no he oria ikundu kureke ngwire aranjira ni hiyo tugurire ikahua ne kaingataga ira ikahua CJ timagire magure gura ikahua gaito ne kaingataga heho na tumashani ni mutu tugurire indo icio cikate mashani taru mundu agioka kuwe waru cia kuhehio na marigo Nyandarua Nyandarua cire marigo waru cia kuhehio ni agure acoke agure kahua Kiambu na agire mashani Kirinyaga kana Nyeri kugura gothe ne kugura agure heho ni athira waigata heho na ithu watu he mbeca tuone cia gwika kaundu tugurire imacani ni maingi na kahua ni muigate heho ruraya ndirekereria reke thome ndumiriri ya mundu gwitwo Stefano Mukuri no haria hatagwo shamba la wanyama Ikino aranjira atiriri henira pole kuri family ya Thuri ni matigitwo ni mami wao ugwitwo Regina Kafoi wa Thuri na kahurukiro ucio haria Ikino opposite shamba la wanyama ni Gogoyo shamba la nyama sorry shamba la wanyama ni Gogoyo good ucio ni uhoro mwega na andu ngonete uhoro munene no tigana naguo nondu wa matha tondu ndenda guthikina ngofu twarie na mheshimiwa wa Kwenya ndikana wikiuria ngenda ndemuria no mugeithie muno no murie Nyandarua marauga atia haya no ni ngwenda ngukira ati ithare tha igire tuko tukiaria uhoro ucio wa tandindikira waragania wa wandiki wa mohoro na uhoro wa andu kuruta wira meta journalist na njira ĩrĩa yagĩrĩire na nĩ ngwenda ũndũmĩre kĩũria na ũndũmĩre mathĩna marĩa hihi ũkoretwo ũkĩona hihi ũnjũrie ciũria icio tondũ twĩna commissioner ũgwĩtwo Paul Gathoni wa kuma kwa Media Council of Kenya MCK Kethi Kinangofu na ciũria ngũria nĩ cia andũ 22488 kiuria giakwa no kimwe tu gĩa kugeithia mheshimiwa icio ingĩ ciume kũrĩ mũingĩ etigo asante sana ũgeithanirie Githioro Kinangofu Njabine kuguo nginya haria ha haraka kuguo na thukuru itagwo na arutwo thukuru itagwo Githinji Secondary School bai thukuru itagwo Githinji tito taraini iko haria magumu kwani magumu itagwo Githinji Githinji iko magumu thengio niko geithia guys na heni no handu itagwo heni heni kwa white Githioro kuguo theri asalimiane sana